Rĩrĩ aikari a gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri makoretwo makĩnuguna kumana na watho wa maiganania wa one man one shilling ũrĩa ũtũmaga mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ kwaga mbeca cia kũigana cia basarĩ na ũthii wa na mbere. Rĩu mũmbunge wa Gatanga nĩokĩte na mũtambo wa kĩrĩu wa gũcunga aciari arĩa maumĩte Gatanga gũkorwo nĩo marĩheagwo basarĩ ya ciana ciao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya Msingi Bora ĩrĩa ĩrongoreirie gwĩkĩra ũthiũ mwerũ macukuru-inĩ ma mũthingi, Mũrĩu ahithũrĩtie atĩ kũrĩ aciari kuma Thĩka, Ruiru, Juja na Kandara makoretwo makĩringa gatanga na kũheo mbeca cia basarĩ ya ciana ciao kuona maraihũragia bomu hau kabere. Tondũ haha system ĩroya mũciari ĩkoya mwana ĩkanyita na kĩbandĩ na kĩndũ gĩtagwo birth certificate, ĩkamenya mwana ũcio nĩ wao, nĩ wa mũciari ũyũ. Ĩkoima hau ĩkoya kĩbandĩ kĩa mũciari, ĩkoiga mũciari ũyũ etagwo Ng'ania wa Ng'ania na ahũragĩra kura Thũita Primary School. Ũmũthĩ Mũrĩu akĩrugũria tabarĩra ya Msingi Bora ya mũigana wa ciringi mirioni 400 ĩrĩa mũrurumo wa mbere ũgũkorwo arĩ wa mirioni 160 cia gũthondeka mathukuru 87 ma mũthingi gũkũ Gatanga. Ũgathiĩ ũgakora irathi nĩ ciamomokire, gũtirĩ floor, gũtirĩ cioro, na thukuru ĩgakorwo ona gĩthomo kĩu tũrera ciana citũ ithome tũtirekĩra riri, na nĩkĩo tũrambĩrĩria mũrandi ũcio wa kũnyita mathukuru maitũ mothe Gatanga. Twĩna 87 primary and junior secondary schools na twambĩrĩrie na twambĩrĩrie mathukuru makĩria ma 40 phase 1, coke mathukuru mangĩ another 40 phase 2. Augĩte mathukuru maingĩ makĩtwo o hĩndĩ ya mũkoroni na matirĩ na mbica njega, cioro iragwa na ndoro nja wa irathi, na tabarĩra ĩno ya Msingi Bora ĩrarora irathi ciĩkĩrwo tiles, kũu nja gwĩkĩrwo kabro, mabati macenjio na mahakwo rangi, gũkũ cioro cigĩthondekwo wega kuona mathaa maingĩ nĩ marĩa arutwo makoragwo mathukuru-inĩ no ti mĩciĩ. Ambĩrĩria harĩa gate-inĩ tũgekĩra kabro, twoka gũkũ irathi-inĩ tũgekĩra tairo, irathi tũgathondeka na njĩra njega, kũrĩa gũtarĩ ndirisha tũgekĩra ndirisha, floor tũkamĩkĩra tairo, thukuru ĩkacaina wega. Mũmbunge ũyũ augĩte wĩra ũyũ ndũkũrutwo na kandarathi no ũkũrutwo nĩ andũ a Gatanga, amwe ao arĩ mabundi marĩa maratwarirwo kothi na kũheo certificate nĩ rũhonge rwa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ NCA. Icio mbeca makagũra material, magũra material ciothe makarehe thukuru, magacoka mageta anake na airĩtu a matũra moke marute wĩra ũcio. Twahonokerio mbeca ihana ta mbeca na tuge thengiũ, tũhũre ta cigana ũna tũkĩmwĩra thengiũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciroka kũranga tiles cikagerera kabro-inĩ, cigakorwo thukuru irathi ciao citiraura, I am very sure atĩ ciana icio nĩ cikũ perform ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu mathukuru mothe ma mũthingi kuma gũkũ Gatanga nĩ macenjeirio ũthiũ, ũndũ ũrĩa arutani maugĩte nĩ ũgũteithia kwambambatĩra kwa mathomo gũkũ gĩcigo mbunge gĩa Gatanga. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.